twathie ri agicoka akinjira riu ri we ni uronekana ta andu marakuyukia muno ri ni tukwamba gukurugamia kanitha na ndugathie kuraihu na ithui tumenye kuria tungikuhingurira kanitha nie mandugamia ri ngeikara ngiuria atiriri riu ndikaraga mucii ngiuga ni ngwitwara ndetwara Sunday ndathire ri mutungatiri ucio akirugama akinjira ndugame akinjira we ndugu Josiah githi ndirakwiria ndukambe guka kanitha ni ithuĩ tugugwetha na committee no tugikara thi abaume ni ngitigana nake ngithie no thiete uguo ndarwa na thutha ri ni ndirona agiuka no arumanĩire na anake tano uguo ni ngiuka gukinya hakwa gate-inĩ ri niguo ndonirie agiuka mbere na agiuka akihinga gate makiambiria kuga ni huyu si huyu ni huyu si huyu riu magithi gwetha tairi moke manjine ri na andu anduthi ni marugametie nduthi au ni maiga mena petrol petrol iko hapa mafuta iko hapa tutafute tairi menda kuruta maguta ngwiciria nduthi-ini hindi yo ru ndio kana magithire gwetha tairi kana niki gwekikire ni ndaiguire ndoyanio ngwiciria hindi yo ru borithi gikorwo cia kinya riu weri uthitangirwo difayo kuratuika ni uraripire mwana wene wa miaka 16 mwana ne go provide areho nigetha kuonekane nie kuma hau ri ndaigua ogwo hakiri ciakwa igitharuka mutumia na twana twiri tuhi acio ri ni mafuatiriirie kamieria iganona no ria monire maundu ta marito hari makieherera riria yarikire okire we mwene kuria ndari akijira nigetha nguigire bodi ume ugure taito ndino 200,000 romande ni ndaikara na gutire muturira muritu ta wa njera so mwirori wa Barothi wa Thayo TV karibu sana ni muno makiria haria hothe uri yukia ngeithi ciakwa ni mathaa ma hwaini Kenya ici ni thaa 11 na dakika 10 mathaa ma Kenya ngehoka wi thayo Ngai ni akumenyereire ni na gakuhe ona ihinda riria kuhota gutwirorera ni njui muthenya wa kuma mwega na ni njui tuko wa kuma mwega we wokira thaa ici ona we utokirite na we rorete gukira kurathima muno makiria so karibu sana na muthenya wa Monday guku Kenya kuri radio ni thaa cigana na niku no ngakihoka wewe sawa programu ya ara ni hau mbere ni imwe ya programu iria ungiona kuria gwa Barothi wa Thayo TV iria twikirite off late no wega hiko keme watch nigetha ukione ona maundu maria ndungata cia Ngai igeragira maritu no Ngai ni acihotanagira ini so thank you muno Stella Marete mundu gitumbire kibutho Eunice Kareve Shikia Juli wa Goido Ngore Evangelist Matthew Wanjiko Mary Disho Damaris Mwagi na Eunice Gashohe karibuni sana hamwe na aria ngio the marathi maigirite karibuni sana umuthe wa kana muthenya wa umuthe muthenya mwega muno makeria na ndoko haha briefly muno ndagika nini muno makena ndikane muraingirire kuria channel-ini ya Kasheshe Mtaani turorete guikia episode 2 wega wingire kuria YouTube ucarie Kasheshe Mtaani nigetha uhote go subscribe nigetha tuikie episode 2 ndeci yahota kuingira umuthe kana rucio ni ugwati muno ngikihetukwo ni episode 2 nikari muno makeria riu horo ucio gaikorwo ri mwega Regina David gaitheka na kuona mwari wa ithe witu Damaris Mwangi Esther Kimani mimi niko chonjo mvua mingi ndakwira Kenya ginya kuria gutauraga itatite gutata ginya Mombasa road ri wihanite tari iria Mombasa road na ko turaka expressway no ri kuhanite tari iria ndika ni ronire bica cia ira na to video twaira uria kurahana bale newe Ngai na mwehoka kunio turetagia mbura yurite angane wega makeria we uyo itheti horo mwega riu ri maundu-ini mwe tugagicokeria Ngai ngatho tondu niwe mwene mbura niwe mwene ihui na tugagikena henda andu maranjiraga riu ni twaguo nuko tukembiriria programu iria tuigite ya wendo ndiririkana producer Jerie ni kituraga hari ondu makoretwo na concern ya gwika show cia 1-on-1 kuma kuria US ndina testimony nyingi cia andu me kuria Gulf US Germany kuria Australia
ona hari umwe wi tayari kumiruta ndreciria we might be ready by next week thuko twarekereria maundu mothe na nigetha tuhotage riu kuona na imwe kwa imwe ni uranyona na ninga kuona na riu hale screen ni uri mwiroreri agahota gutuona turi eri nigetha tukorwo na topic icio no tuko tukihost andu aria mari kuri ruraya no wegona matuhe mawoni mao megi uria marona bururi wa Kenya na hale turorete na 2022 ni maundu momwe ma maria tuko tugithie tu introduce ta uria githurano kirakuhiriria tondu githurano giakuhiriria kwi maundu tugathie tugicenjagio kahora ito no gintu thora na mahinda na ito ni makoma makirumirira muno kuri maroria kana tugakoo twi live tukwaria na CAK tukioneka tukahota kuheo link ya kumemerekia maumirira na maundu maria mangi mothe no turathii na mbere na guthondeka mitaratara ya kiria na hihi hindi yo tuhota kuona Barothi TV let's hope so riu iguru ria maundu mothe tugacokeria Ngai ngatho na thengi muno kuri ario the maigithitie na ithuĩ kuria Isinya tukamucokeria ngatho nyingi muno and I feel appreciated na ndina gikeno muno makiria gukorwo na ageni guko studio ndina ageni eri na ungimarwa ni kuona nebeta mahana-ine ungimarwa ni kuona ndamahana tigane macicio tikuna ni mahana-ine so riu makiri guko niguo wa mbere twambe tumamenye tucoke tuthii kinya riu ringi na thank you muno kuri mundu wothe wigithitie kuria Isinya tugacokia ngatho nyingi muno na aria mathire Saturday ona kuona gwakiurire muno muthenya wa Saturday mundu wothe watwara go site visit Saturday kuurire nginya we oye Mombasa ruri ndiye kana yagerekaga no Ngai no muhokeku riu thank you kuri nyumu igithitie na ithui na tugacokia ngatho nyingi muno makiria riu ngwenda twambiririe muthuri uri gainia nani atwire etagwo atia uritwo tu ni thank you muno mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV ni ritwa yakwa njitagwo Isaac Njiriri Mburu uguo ndero njuge kalite Kenya muno na kou eroreri aria aingi muno mare meroragira Barothi TV ndimumenyithie ni njikarite ni ngoretwo njikarite outside Kenya o kahinda kanene mawe ni njikarite kuria US ndanaikara UK US ni njikarite kundu gwitagwo North Carolina ni njikarite kundu gwitagwo Newark Delaware na ni njikarite Dallas Texas. Very good. Gwiraga ona ni no njikarite Jogoo Road gathie Githurai Toezi hare Githurai stage gathie Kasarani na bado no nginya ambe wiganire hari uri cokeri guthia kuura Texas na kuria kungi nginya ambe okenerere nginya Githurai. Karibu sana. Onani no ndaikarite gwekiria kou uroiga onani no ndaikarite itarathira kou ri ni ndaikarite Umoja ni ndaikarite kundu gwitagwo Ngumo na kundu kungi kuingi uguo andu othe mambagia hau riu no ni ndithama maigua ndi Texas mara ndi California mara ndi kuria Washington DC uguo kahora ukajigua nginya China. Karibu sana Mr. Muturi. Thank you muno Barothi ni ngoda kugeithia mwiroreri wa Barothi TV hwaini wa umuthi hari twanjitagwo Smith Muturi na nitugenie muno ngoretwo guku Kenya na no gikaraite kundu gutiganete uguo Nairobi Nyahururu Naikuru Nairobi ha Ndio usia neruda ruda ndaikara Githurai no ni jikarite na nie Umoja gaikara andu etagwo Banana na currently jikaraga kundu gwitagwo Ruiru. Wow ndo gigwa riu hau agwetera Banana ri uhoro wi hau tondu na Githurai no na Banana Githurai marito masiri ngure marito fani irigo kiorito muno. So thank you so much for your Barothi wa Thayo TV. So riu ri twi haha ni undu wa maundu meri. Undu wa mbere ni gukwira bata wa ku-invest na undu wa keri ni uhoro wa kwari uhoro wa project ino ya Isinya. Maita maingi ni muhinyagiriria muno mukanjira Barothi twethera indo cia raithi na ngakigeria guo ndingiuga ndingeragia
na ngwendaga tuhutie project ya Isinya turare Isinya muthenya ungi na riu buroti cia Isinya ni ithiangite gucia riu twi hakuhi buroti more than 10 ni ireketie guthie within that period of 1 week na twacokeria Ngai ngatho tondu ti kawaida so guthie kwa buroti icio tugacokia ngatho tondu andu aria matwirораgira online no maratuma na ikagurwo na wambere tumucokerie ngatho inyu mugurite na inyu nginya murihite tugacokeria Ngai ngatho ni undu wanyu thengiu kuri aria muigite ne magathi Saturday no roka na tondu Mr Jiriri niwe mwene uhoro uyu wothe mena Mr Muturi ngwenda Mr Jiriri tutaririe kidogo orowegie project iyo ya Isinya. Thengiu muno Baruthi. Project ino ya Isinya ni project ina plots 40 40 na plots icio ni cia 50 by 100 each. Na project iyo handu hetagwo Inkito na ti haraihu tondu kuma Kitengela gukinya ho ni guthii na kindu about 35 minutes na kwamba gukinya tauni ya Isinya na wakinya Isinya ugucoka uthii handu hangi ha kilomita 8 kana ndagika 14-15 cia driving na ni along old Kajiado Road na actually ukwamba guthii kilomita 2 cia rami ucoke uingire handu hena an all weather road, a good road na niyo itagwo Old Kajiado Road uthii kilomita 6 no total time taken from Isinya gukinya hau project iyo eri ni ndagika 14-15 na project iyo plots ici cie right on that road. Riu project ino niguo ihana. Alright, so project hiyo niyo turendagia na niyo tukoretwo tukianirira na ungirora hau ni ronio ni producer shama wa kuigithia kundu guko turakwira 1 kuma Isinya ni ndagika 14 guthi haria mugunda-ini uyu uri that is kuma Isinya town guthi haria mugunda wene kilomita 8 kana ndagika 14 kuma Gitengera tu hi no kondo Isinya no ni we Gitengera Isinya i hau mbere ya Gitengera kuma Isinya guthi Gitengera I mean kuma Gitengera guthi haria mugunda ucio ri ni ndagika 35 kuma Kitengela town na no we kuma Gitengera town guthi Isinya town ni Ramitheri na toguo tu ndika ni kwira ni project ina title na ne project thaka muno makiria ina title ciothe cirari buroti 40 no igwo turoiga cirari buroti 40 thaici ngwiciria ni buroti kindu around 25 or so itigarite around 25 plots title icio ciothe ci haha ciothe ni title ogwo ongirora haha ciothe ni title yes na ici cio cirora wega ri ni uguciona nĩ nyingĩ taito ici yes na ciothe plots ici ciothe ikĩrĩ na taito ciothe ina taito ĩnĩ so buroti ici rĩ tutihingĩrĩirie mũndũ andũ a ngafu nĩ manjikaragira mũno rĩmwe nĩ manjĩra ndukarehe project ciĩna goro mũno na nĩkĩo ndĩrageria gwetha project njega ĩhandũ hangĩgũkenia na tũrageria gũgwethera project handũ hakuhĩ na project itarĩ na goro na project ungihota kuriha niki 1 na ndeciri Mr Jiriri ni ugo confirm hau tondu andu ingire maroria Baruthi angitwetĩkĩria ngiri pepita turuta deposit riu hau ne mukwaria na kiria no turetetie deposit ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kahora na ihinda rĩa mĩeri 6 we urenda kugura cash ni 310 310 mundu wothe ukugura installment ni 350 so suppose no igirira deposit ya 100 waigirira 100 ri na rĩngĩ urenda kugura na installment ri icio ũgũtigia 250 250 ri 250,000 divided by 6 ũrĩrutaga 4,000 o mweri
so ukurekio na ihenya thiini wa meri 6 twa ngiri 41 na Ngai no aguteithio thio kore no wona ona nyingi makeria uhote kurekio na ihenya. Actually andu reingi maragwa na installment maroiga baruthi ni digital ya meri 6 nguciri hana meri 3 the better tondu wa 1 taito ita yari ugwiko taito ita yari ri kahakiri undu ungi ithi to ugika ati ucio thire taito ita yari no gwika ati horo ucio thire. So ugigwa fifi ni ukuhota kugura cash ni gikeno gitu nigetha ithuĩ tũgwĩkĩra transfer we uhote kweherera na maũndũ macio makorwo me mega. So ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ici nĩ imwe cia mburoti iria tuonete cingĩkenia andũ aitũ na no wĩrwo nĩ andũ arĩa othe mathire Saturday gũtirĩ mũndũ ũtakenirio nĩ handũ hau na ndigwĩciria mũndũ athire Saturday ũtarĩhĩte ona ũngĩ no hĩndĩ maratũma mbeca thaa ici na tũgagĩcokeria Ngai ngatho tondũ ũkora andũ makĩigithia na ithuĩ rĩ na andũ aingĩ nĩ makenaga hĩndĩ ĩrĩa wamerĩra kĩndũ kĩna taito na kĩndũ kĩega na kĩndũ kĩ handũ hega. Ndĩraheana namba yakwa tondũ 1 nĩ nyendaga kũndĩrĩ na andũ direct inyuĩ matimũĩ no niĩ nĩ manjũĩ na tondũ ndingĩenda makinye handũ mahĩngĩke nĩkĩo gĩtũmaga nyende kũndĩrĩ nao direct. Ndĩna mwanake wakwa wa wabici na ndiũĩ kana nĩ acoka no mũndorere ũrĩa mũrĩnyitaga wa kũnyita no ũnyite mwanake ũcio wakwa wa wabici. Namba yako nĩ 0798008008 ĩyo nĩyo namba yako no namba ya wabici nĩ 0718443333. Ndĩrakwĩrĩra mburoti ici tondũ nĩ njũĩ nĩ mburoti cia handũ hega ndĩrakwĩrĩra mburoti ici tondũ nĩ njũĩ nĩ mburoti cingĩgũteithia na andũ arĩa matahotaga kũgũra mburoti iria nyendagia cia million plus no mahote kũigithia thĩinĩ wa mburoti ta ici o inyuĩ no inyuĩ mugaga ndĩmwĩrĩre rĩu nĩkĩo gĩatũma njuke ndĩmwĩrĩre mburoti ici citanathira tondũ cirarĩ mburoti 40 tutigetie mburoti kĩndũ 20 should be between 25 hau 25 26 ũgĩkorwo nĩ ũkwenda mburoti ndenda wĩyario rĩu tene tondũ ndĩramenya kiumia kĩngĩ kiuga gĩkinye tũgakorwo tũkĩrĩkia project na ndĩrenda ũhũre thimũ thaa ici 0798008008 kana 0718443333 no wambie na kiugo Isinya wambie na kiugo Isinya nĩ ngũmenya nĩ ũrenda care we ũrenda gũtũma mũndũ Saturday ĩno nĩgetha athiĩ akuonere no gũtwĩra na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Lucy Mwaura mũgũnda ũrĩa ndĩnaguo girigiri na wa mirioni 3 ũgwĩkwo no wende inbox nĩ mũgũnda wa ĩka ĩmwe na nĩ mũgũnda ũngĩrĩma nĩ mũgũnda wa ĩka ĩmwe wa mirioni 3 na wĩ harĩa highway-inĩ 3.5 kilometers from Nakuru highway wĩ harĩa Kikopi ũgwĩkwo nĩ ũkũwenda rĩ icio nĩcio ingĩkwĩra cia girigiri. Mburoti ici cia Isinya njokera rĩngĩ kuma taũni ya Isinya gũthiĩ harĩa mũgũnda ũrĩ nĩ ndagĩka 14 kana kilomita 8 and we are very accurate. Kuma Gĩtengera gũthiĩ harĩa mũgũnda ũrĩ Gĩtengera taũni nĩ ndagĩka 35 tondũ kuma Gĩtengera gũthiĩ Isinya is around 20 minutes wacoka wongerera icio ingĩ is 34-35 minutes ũhoro ũcio ũgakorwo ũrĩ sawa. So we wendaga kũigithia mburoti ici itirĩ na goro nĩ 310,000 310,000 na andũ nĩ moĩ mburoti iria ciothe nyendagia ikoragwo na taito ndiendagia kĩndũ gĩtarĩ na taito ndingĩtĩkĩra ona hanini kwendia kĩndũ gĩtarĩ na taito. So 310,000 mũndũ ũrenda kũgũra nĩ 310,000 cash mũndũ wa installment nĩ 350,000 ũrute deposit ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ndega deposit nĩ 100,000 kegwandĩkĩra hau deposit 100k the rest irarĩhwo ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 na ndiũ kana producer wa monia cukuru he cukuru wĩ hau ya irĩtu etagwo Inkito Secondary School. It's a girls boarding school. Girls boarding school ĩrĩ hau irigainie na mũgũnda. Ĩrakĩtwo nĩ some Koreans as a gift to that community. Okay. So no akĩheo ũhoro na mburoti ici kĩrĩa kĩratũma twende cithire na ihenya tondũ ciĩna taito. Tũtige gũtinda tũigĩte mburoti hau na ciĩna taito na no ũhote kũgũra tondũ nĩ njũĩ no ũhote ku afford maybe no ũremwo nĩ ku afford cash no afford installment ũigĩrĩre 100,000 kana rĩrĩ kũrĩ andũ aingĩ manjũĩ kana no ũigĩrĩre deposit ya 50,000 tũtigomba gũconfirmĩra ũndũ ũcio haha no kũngĩkinya atĩ deposit ĩyo no ũhote kũmĩkinyia igana in 1 week's time kana in 2 weeks time we tũhũrĩre nĩ tũkwaranĩria nawe tondũ he mũndũ arakwĩra atĩ barothi wiki ĩno ngũruta 50 next week nyongerere 50 ĩngĩ nĩgetha hingia deposit ĩyo mũrenda tũhũrĩre thimũ nĩ tũgũkwĩra ũrĩa ũgwĩka. Thitima no waciona kwĩna thitima
ngora ni ukona kwina thitima na ikirire hau mugunda-ini mugunda ucio hutitie Old Kajiado Road barabara iyo ni raithi gukorwo igithondekwa tondu noigwa ni Old Kajiado Road na Pastor Garuya ni atwirire Old Namanga Road ni rathondekwa ugwe gokenyitanite na Old Kajiado Road. Oneo there is talk about tarmacking that road. Tutige confirm no there is talk about confirming that road. Busy na no jende producer kuonie igikira kirira gari ni barabara ikoragwo busy iyo rakuone ya kuma Gitengera guthie Isinya town iyo rakuonia thaa ici na nijo ni gukuonia ya kiria Old Kajiado Road nigetha kuonie ni ikoragwo busy tondu ni barabara irakihuthika na maundu maingi ni kundu kwega gwa ku invest ni kundu kwega kuri andu aria hihi mendaga kundu we kuhoreru gukirwo tai na maundu maingi ni hindi kwambitie ku develop ona ni gukuonia murimi wi hau urarima irio thaka muno producer no tuonie murimi wa hau urarima irio thaka nigetha makione ni kundu kurakura actually no mugunda umwe ngucimurigainie naguo takitwo kuma uhe murimi ucio riu andu mathiete makite kwamba toguo so aya maragura thi wambiririe gwaka wone ona ucio ngine no gwake gwaka na jirani waku no gwake gwaka uguo niguo itura rikurago na itheru itura rikurago uguo Mr. Muturi maybe he kaundu ngiongerera tondu no wikona ka information hihi kangigituteithia thank you muno Baruthi mwiroreri wa Baruthi TV uhoro niguo ucio boroti ici cie kilomita 8 kuma Isinya kilomita 2 rami-ini ya kuma Isinya guthie Kiserian harafu uingira kilomita 6 all weather road along Old Kajiado Road barabara njega taru na ndio twatwarite andu site Juma koirete muno na guti handu ngari onenge kwama ni bara njega muno uguthie throughout kwanza mwekire wega guthie kurite guthie kindu kiata guthie kuona mugunda waku kurite ndu wake gure ndemu indi hata guthie kure wagura kuretwo ni Pastor Garuya mathire magikora ni ta ndemu na gukondeithio thirikari ndio koirite bio na andu aria magithire ku ni matwikire satisfied ogera guthie gwaka guku na andu ingi ni moragia Kajiado tukigathwo ni mathai guthire mundu urakuingata guku ina as much as wina taito yaku maundu macio ni mathirira nikio rona andu nginya na guku ikambaine gikuyu tho ici nikio kidominatete kai matuka aria turenderia atari agikuyu no agikuyu maragura ona murata waku witagwo mwendi ukoragwo kuria US tuona kene arakiguria kuria matu aranjira riu ri mukire mwagura ithuĩ na ithuĩ na ri ni ithuĩ turamwenderia handu haona ithuĩ tugure eni so maundu macio ni mathirire na ni uri mundu ukorwo na wasiwasi turagura nginya marindi kundu kwina giriama so maundu macio ndu meciragiria ati no tugathi tuingatwo uraingatwo nu Kenya gutire handu mundu atangiikara bata ni ukorwo wina citizenship ya guku bururi-ini eni no ndungiongerera Mr. Muturi ungingira kuongerera Baruthi ni ngwenda kumenyithia mwiroreri ati taito ciiridi boroti icio ciothe ciina taito na mundu akirikia kuriha no transfer na bei iyo ya 310,000 cash nayo ya 350,000 installment ni inclusive of title fees na title ici ni nyingi ici taito haha na ici ingi ciothe ireganite ni taito 40 ici ciothe ni takabuku ni takabuku ni nyingi ciiridi koguo wona warikia kuriha no transfer tugwika na tiri mbeca ingi ugwitio nginya cia title processing ci hau thiini wa 310,000 cash na 350,000 installment koguo ukai mukena ihenya tondu ni irathi na rate nene muno tugatigwo na thutha ndore matuhurire thimu na in the process ya gutwarwo nginya Saturday no so ikono wende gutwarwo Saturday no we aria thaa ici ikono wende na kuri andu maragura nginya matonete tu matire na andu agutuma thank you ni gutwihoka na ithuĩ tukwirire taito cia haha we ndukigwo wina wasiwasi na hanini na ungiona kundu andu marathie site visit na othe magetekira kugura ri ni kuga ni kundu kwega turagutwara so ndona kuhakikishira andu at the end of the day ri ndakurire tithini ndirahurirwo we no witikira kuhurirwa ikono ramenya kire ndio tikindu kiega so nikindukite contact person na thank you muno tondu ona mukwireri no ngwenderie migunda eno ri ndari guku no mwiroreri witu ari okuria nja wa bururi
na njoke ngũmenyithie baruthi andũ acio othe mathiĩte site visit Saturday tondũ we ndwarĩ ho rĩ twathire na Kevin na Muturi my brother andũ acio othe mathire site visit gũtirĩ ũtakomitire kũgũra boroti na amwe nĩ marĩhĩte ona amwe nĩ acio mararĩha tũrĩ o haha nĩo maragĩgũtũmĩra mbia ona mbeca ngũtigĩte cingĩre thĩrĩ gũkĩona nĩcio ndĩrĩa mena wa mĩgũnda hena wakwa atũma ngiri 101 egũtũmĩte ngiri ũyũ ngũcioya nĩ mũndũ tofauti ngũci nĩ ũrĩa tũkĩtwo nĩ Kevin nĩ egũtũma tondũ ũrĩa ngweteire atũme no tũmĩte 130 ĩtarĩire atũme icio ingĩ yes so noguo no maratũma tũrĩ o haha na we thank God tondũ ti harĩa atĩ twanagĩrĩra mũno ti harĩa atĩ buroti citũ nĩcio njaga mũno to ithuĩ twĩna buroti ciena taito no nĩ tha cia Ngai na wendo wake mũingĩ so na ithuĩ tũgagĩtĩkĩra kwĩhokeka tondũ ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩhotithia andũ kũhota kwaga guaya na andũ nĩ wona nĩ mathiĩte makĩeheragia guaya andũ nĩ macoketwo nĩ mwĩhoko tũtarĩ ithuĩ buroti iria ciothe wonaga ngĩrĩa gũtirĩ buroti tũtaraheana taito gũtirĩ buroti na mũtaraheana taito so we ũkwenda buroti cia Isinya ũmũthĩ thaa ici hũra thimũ icio ndagwĩkĩrĩra hau igĩrĩ ĩyo ya mbere ya 98 nĩ ũkũnyita ĩyo ĩngĩ nĩ ya wabici ũngĩaga kũnyita mũndũ ũretwo Kevin kana Stella na nigetha uhote kubook o riu tene uthie wone Saturday na wenda ku hold na bia no hold mone ugaga kamwire guthitwo Saturday hold na ngiri 50 ginya twambe tuthi tuone it is important story gi kuri andu mekwenda he mafu itarona murinda ndehera mafu ire nyuma nayo na hau no me kuri andu menda cia ha rugongo tau cia leni ya rugongo ndeci ciothe ndigũcine harĩ anotige I think ndena haha ndena thimo-inĩ thimũ nĩ makota kuona hihi to nginya mone kwenda gũ confirm tondu nĩ mũndũ angĩenda mabu nĩ ngũmũikĩria inbox mũndũ enda mabu nĩ ngũmũikĩria inbox ndĩrenda kwamba gũ confirm theci row ya mbere rĩ row ya mbere ya rugongo no kĩa kĩmwe gĩtigarĩte row ya kerĩ mũndũ angĩaga na ya gatatũ na ya kana so ihutĩtie Old Kajiado Road barabara-inĩ hatigarĩte kĩa kĩmwe tu gĩtarĩ kĩgũre is it one or two I think kĩmwe nĩ kĩmwe ngwĩciria number 36 40 ngwĩciria nĩ ũrĩa twathĩte nake Saturday akiuga nĩ egũtũma deposit rĩu nĩ ũrĩa etokĩte nĩkĩo gĩtatikĩtwo okay ũguo tũtigagĩtae tuge nĩ kĩmwe haya gĩtigaĩte kĩmwe kĩrĩa basi kĩrĩ bara ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ we ũrenda kĩea kũrĩa mwena wa Isinya ũgũka inbox kuja Kevin ũgũka inbox nĩgetha rĩu rĩ ngeciria producer kĩrĩa nĩgetha kĩra ĩtoka ngeciria no kũrũgama haha thutha kamera nĩ gũkuoya wega rũgama hau thutha nĩgetha tuone mũndũ ũgwĩtwo Kelvin ũcio nĩwe mũrĩnyitaga na nĩwe ũrĩkoragwo in charge hĩndĩ ĩrĩa kũrathio kũrĩa site mũthenya wa Saturday na namba ĩrĩa ũngĩmũkinyĩra nayo nĩ namba ĩyo twaheana ya 0718 4433 0718 andũ aingĩ moigaga matinyitaga maita maingĩ mwagaga kũnyita tondũ ndĩ studio ta rĩu ũguo ndĩ studio ndingĩoya thimũ yothe no Kevin tondũ ndarĩ studio rĩ nĩ ekũhota gũkũnyitĩra thimũ yaku o yothe anytime ũguo na we ũkorwo na ciũria ingĩ tofauti ũkorwo na kĩũria gĩothe wanyita Kevin no wahota kũnginyĩra tondũ we nĩ ekũhota kuoya thimũ yaku na kũrespondere na ihenya na nginyarie feedback mwana microphone yageithania arĩa geithania TV-inĩ nĩ ũhoro mũnene nĩ niĩ ndimenyerete kwaria nginya ndakĩigua tarĩ ũrĩa mũhunjia kwĩra receive ũkamba ũkarũgama hau wetereire ũguo ũngĩagũkwĩra but anyway niĩ ndamũgeithia mũno ha marĩtwa makwa njĩtagwo Kevin Amos na mũndũ nĩ aroaga kamera gũkũ ndikũĩ na kamera tu ora kamera tu okay ha marĩtwa makwa njĩtagwo Kevin Amos na nĩ nyendete wĩra ũrĩa ndutaga
Ukuga ni wendete Jesu. Jesu ndimwendete anyway. Naho hau nĩ hega. Ndu wa gũkũiga muoyo. Nĩ tondũ wa muoyo. Na twĩna broti icio mũratangathĩrwo haha. Yes. Actually ni one of the project iria tũngiuga nĩ njega mũno kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ twathire na andũ mũthenya wa Saturday na andũ nĩ monire broti icio cina njĩra nĩ macionire cia mwanya. Tondũ he kaũndũ haha gathire na mbere. Athuri a me haha rĩ nĩ maikarĩte na mũgũnda ũcio matendetie, koguo nĩ ũkoretwo wĩ virgin land for sometimes. So tondũ no matagĩakĩte hau rĩ rĩu wegũrũ gake na kũrĩa kĩanda rĩ na kũu kĩanda rĩu makĩte mũno, rĩu andũ makĩte mũno na kũu haha rũgongo nĩho matakĩte. So andũ rĩu mathiĩ moragia atĩrĩrĩ, na how comes atĩ inyuĩ mwĩ bara-inĩ nĩ inyuĩ mũtakĩte na gũkũ kũngĩ nĩ gwake. So niĩ ndĩramenya mũgũnda ũrĩa ũrenderio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũgũnda mwega na nĩ mũgũnda wĩna taito. Taito nĩ cici wa haha ciothe nĩ nyingĩ ikarama. Nĩ kĩndũ kĩega, ona producer no eherie kanyamũ kau ke hau thĩ akeheria rĩ mahote gũciona metha-inĩ. Agĩkeheria mahote gũciona wega metha-inĩ na citekuoywo nĩgetha matikoige nĩ kakara. Ona tau gaka nĩ ta kabuku nĩ taito theri. So rĩu Kevin we nĩwe marĩnyitaga mabatara no mahũrĩre mũndũ angĩ akũnyita no akũnyite na we no ũrĩkwĩhũragĩra andũ arĩa othe maragĩthiĩ kũrĩa site nĩgetha na no ũrĩkĩmoya mũthenya wa Saturday nĩgetha mũndũ wothe akahota gũkorwo akĩmenya mũthenya wake wa gũthiĩ site. Mwĩrori you never know no ko iki nĩ kĩambĩrĩria gĩa kwendia mĩgũnda ũguo tarĩ na ici tũrenderia arata aitũ aya na ithuĩ ngwĩciria ko he mũndũ tuĩkĩte stable nĩ harĩ inyuĩ na niĩ tondũ andũ arĩa ndiraga nao nĩ andũ a ihenya na matiendete gũcerithĩrio. Rĩu matũbundithirie speed ĩyo akorwo nĩ taito no nginya ũmwĩre ĩha atũma mbia ahũraga hau no nginya woe thimũ nĩgetha ũkonfirm kana nĩ ciaingĩra. No nginya ikare ũkĩmenyaga balance yake nĩ igana tondũ wa kũhũrĩra wĩtoro thaa ithano cia ũtukũ ndĩroria balance yakwa nĩ cigana ndũkamwĩra ndũĩ oĩ nĩ ũĩ nĩma rĩu ũgaikara na ũkamwĩra horera ndagĩka ĩmwe ũgaikara na system ũkamwĩra ũtigĩtie mbeca cigana ũna no nĩ matũtrainĩte wega tondũ kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte andũ aingĩ macokie mwĩhoko wa kũgũra mũgũnda. Nikio gĩtũmĩte andũ aingĩ macokie mwĩhoko wa tĩri nĩ mwega nĩ ũrĩ taito. Document ĩno kũrĩ andũ maigĩirwo mĩaka 10 matirĩ mamĩona, kũrĩ mena mĩaka 20 metereire taito. Rĩu kinya kũngĩ ũthiĩ ũkanengera mũndũ akori ngai katathi gaka nĩko njeteire mĩaka 10 gaka rĩu rĩ no gatacainĩtwo ũguo ũrona gacainĩtwo haha rĩ ndũkĩkona ũguo no ithuĩ nĩ tũkĩhotaga gũciona tondũ Ngai nĩ tũteithĩtie na tũgagĩtĩkĩra kwĩhokeka tondũ ona arĩa maciagaga rĩ ti kuga itirĩ kuo aca nĩ mbeca marĩire. He kaũndũ mũtoĩ nĩ andũ marerwo magũre broti na kwĩ angĩ maragũra thaa ici actually ũrĩa mũgũtigĩte mapu ĩhana tiguo ĩhana tondũ he mbeca ciatũmwo mwena ũyũ andũ nĩ maũrĩtie mũno. Aya ĩno tũkugaga mapu ĩno kwĩ andũ marathiĩ na mbere na kũgũra mũikarĩte haha koguo nĩ wega mũndũ ehĩkahĩke na hena kaũndũ kangĩ gakoretwo gagĩthumbũra andũ na nĩ wega tuge andũ nĩ makoretwo makĩenderio mĩgũnda makerwo ĩna taitũ ningĩ makambia gũteng'erio nĩ bengi anga mũgũnda ũcio nĩ woete thirĩ. Ithuĩ nĩ twĩkĩte search ya mũgũnda ũyũ gũtirĩ thirĩ wa mũndũ wĩnaguo koguo kĩrĩa tũrakwenderia nĩ kĩndũ genuine na nĩ kĩndũ actually mũmatũmi kũrĩ niĩ rĩ nĩoĩ kĩrĩa nyendaga na ndarĩ gũkũ Kenya ũguo na nĩ amenyaga mũgũnda ũyũ ũrĩa ũhana ũguo akĩmatũma kũrĩ niĩ nĩ amenyaga kĩrĩa ngũmetia na kĩna nĩgetha ga verify mũgũnda atũgacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ mũgũnda mwega ũguo tũgĩkwanĩrĩra mũgũnda ũyũ kũrĩ America by the akorwo state ĩrĩkũ akorwo Texas Dallas Texas ona no mũgeithie ndĩna mic ndigũkĩriganĩirwo tondũ ndĩragĩkua mũthuri wa gwitũ twamũneire mic akĩmĩnyita ũũ thank you nĩ kũheo kahinda gaka ga gũkũgeithia tondũ nĩwe watũmire menye barothi
Uyu ndirageithia is none other than my wife. Oh yes. Na niwe naikaraga kuria Dallas, Texas, handu itura ritagwo Richardson. Wow. Na niwe wanjirire nĩeroragira programs ciaku. Na agĩkĩnjĩra atĩ wĩra ũyũ no tũhote kũruta nawe. Naguo. Rĩu na nĩ akĩũĩ ũhoro ũyũ, nĩoĩ nĩ kĩndũ clean, na nokĩo akĩndũmire kũrĩ we. Na nĩ ndagĩkũgeithia my dear, nĩ ngũmicĩte, na ũgeithie Viki, na nĩ ndĩrarĩtie nake ira Viki, na nĩ twakĩaria na wakĩnjĩra thukuru na ndagĩkena. Wow. That's good. Rĩu we ũreciria gũcoka rĩ? Rĩu for the moment ndireciria ũhoro wa gũcoka no gũgĩthiĩ gũgũcera rĩ nĩ ndĩreciria nĩ ngũthiĩ in the coming very few months. Wow, that's good. Niĩ ndingĩkorwo Kenya mena kũu. Ũrĩa kũhana rĩ nĩ maroka. Ona noguo mũbango ũkoretwo hana. Rĩu koguo megũkorwo gũkũ na ithuĩ in just a short time. Ũkũmona gũkũ. Na ũngĩgoka ũgoka gũtũgeithĩria haha. Ĩni na tũgũkwĩhoka gũkora tũrĩkĩtie kwendia buroti. Ĩni. Nĩguo. Yes. Thanks my dear. That's good. So thank you so much. Uguo nĩ andũ marakĩmenyekana na nĩ andũ genuine na tũgĩkwenderia mũgũnda ũyũ twĩ confident atĩ nĩ mũgũnda mwega na nĩ mũgũnda ũgũgũteithia. Na kĩa bata mũno title. Kĩrĩ kĩo andũ aingĩ magĩĩirwo. So ũngĩtũma mũndũ waku akone kwenda gũka kuona rĩ the better. So namba cia thimũ nĩ 0798 008 008 0798 008 kana ũkinyĩra Mr Kevin kũhĩtũkĩra 0718 4433 33. Ũhoro ũcio ithe ti mwega Kevin? Ĩni ngwĩciria ataĩkorwo no ũndũ ũngĩ rĩ. Rĩu niĩ mwanjaga mũnyite Kevin ũhoro ũcio wothe nĩ wakinya na nĩ ekũhota gũkũhandle on time hihi kũngĩra tondũ niĩ maita maingĩ ngoragwo studio no ndakiuma nĩ tũrĩkĩaragia nake nĩgetha at least wakũhota gwĩka atĩ. Na ndigwĩciria nĩ ndagweta rĩtwa rĩa my wife ngwĩciria nĩ ndariganĩrwo hanini. Etagwo ndamwĩta my dear. Nĩ arĩ rĩtwa etagwo Mercy. Mercy Mburu. All right. Na nĩ ngũkiugĩte akoragwo kũrĩa Dallas, Texas. Right. Na kwanyu no nginya mũkũmona mũrĩ mbeca? Nĩ ũndũ wa kĩ baruthi? Tarora yakwa. Cio tũtigĩciagĩte tondũ rĩrĩ tũticiagĩte tondũ ũngĩkĩona tũbuku ta tũtũ rĩ ona to tũtũ tũngĩ twĩ mũciĩ ona hau tũrĩ rĩ ona hau tũrendia rĩ nĩtũikũrũkangire na hau mũkĩnjĩra nona nginya harĩa no harĩa tũtarahendia ũikũrũkĩte mũno na kũu kĩanda. So that's na nĩ wega mũchallenge andũ aya nini matiraigithia tamakariu ugacoka ukarigwo nĩ amakendia mĩgũnda. Na kũigithia nĩ kwega baruthi reke ngwĩre tondũ rĩrĩ niĩ tũnyamũ tũrĩa ndaigithangĩtie hĩndĩ ĩyo ndarĩ America rĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ US rĩ niĩ nyonete nĩ tũndeithĩtie mũno. Koguo rĩu ona kũigithia rĩ to mwaka atĩ ũkorwo atĩ nĩ ũgaka nĩ njĩra ya kũ-invest na appreciation ya tĩri ĩkoretwo ĩ very very high. Niĩ ta rĩu ũguo he tũngĩ ngaigithagia na 70,000 ngaigithagia na 80,000 tũngĩ rĩu nĩ thiaga ngaigua ona ingĩigua ta rĩu ũguo ta mũhuko wa hũthahũtha ngathiĩ ngoya kamwe ũkona matandatũ ngaikia mũhuko 7 kaindũ ndagũraga 70 baruthi kũigithia gatarĩ kwega. Ũguo rĩu noguo tũramera no noguo mũndũ ekũgũra 310 ũguo noguo agakinya hĩndĩ acoke Kenya oiga Kenyita kabũroti ndagũrĩte na haha Isinya rĩu hĩndĩ ĩyo agĩthiĩ akore nĩ gwakũrire nĩ gwakirwo ũguo ũgũkanyita ona ũthiaga wakora atĩ neighbor ũrĩa mwagũranĩire aroria arenda akũmenya neighbor wake nũ nĩgetha amũrie kana no endie anyitithanie. Na no tũkũ advice ũngĩgũra buroti igĩrĩ nĩ wega makĩria tondũ nĩ ũkũhota gwĩka ũndũ mũnene thĩinĩ wa buroti igĩrĩ cia 50 by 100. So thank you so much Mr. Muturi Ndiuka hena ũndũ kuongerera? Mwĩroreri wa Baruthi TV ũhoro nĩguo ũcio tũrakũhe ndũgatigwo na thutha igithia
ici cia nĩ cia handũ hega mũno, ona bei nĩ njũĩ no ĩgũthiĩ na igũrũ, nĩ kwambata na ihenya, tondũ bara ĩyo ya Old Kajiado Road nĩ ĩrarongorerio gwĩkĩrwo rami very soon, na hĩndĩ ĩrĩa rĩhutio nĩ rami bara ĩyo, prices nĩ kwambata mũno. Kũndũ gũkũ kwĩna maĩ, kũndũ gũkũ kwĩna thitima, thitima ĩgerete along bara ĩyo ya Old Kajiado Road, ona transformer ndĩkĩrĩ hau mũgũnda-inĩ, transformer ĩ mũgũnda-inĩ ũcio witũ. Koguo boroti ici nĩ mũndũ nĩ akũhota kũingĩria thitima immediately. Koguo ndũgatigwo na thutha, igithia na ndũkerira. Karibu. Okay, thank you so much Murori wa Barothi wa Thayo TV, tũkũrĩkĩria hau. Thank you mũno makĩria kũrĩ inyuĩ mũigithĩtie na ithuĩ, thank you kũrĩ inyuĩ mũrathiĩ na mbere na kũigithia na ithuĩ, ona tũrĩ haha kũrĩ andũ marahũra thimũ na magakiuga nĩ marenda. Ngai wa muoyo mũrathime mũno makĩria. Nĩ buroti 40 no rĩu tũraria ũhoro wa buroti kĩndũ ta 25 ũguo tũgĩũka haha next time tũhota gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa buroti 5. Harĩ o kaũndũ kangĩ hihi ingĩmera kanini. Yes. Ta rĩu ũguo mũndũ America kana mũndũ andũ a diaspora, let's say. Yes. Nĩ ndakwĩra ndĩ a former diaspora. Na kaũndũ kamwe ndalanire nĩ atĩrĩrĩ. Ni appreciation iyo niyo ndamba kwaria uhoro wayo. Nguo. Ugacoka ukamenya atiriri mundu ena eja ya bururi ndungihota gwika biacara Kenya. Nguo. Tondu riu ri biacara ni very involving, ndungihota gwika ati ni gugutwara hathara. No ino ni biacara njega muno ungika when you are outside Kenya. Tondu uguikia mbeca ciaku hau ugakora mbeca ciaku cie nyingi. Ni ta biacara wahuraga riu in absentia. Riu koguo kau no kaundu kangi. Wow. So thank you so much. Kihore thimu icio twakuhe na nigetha tukorwo tukiaria nawe mwana uri ungi thimu ni iroywo uguo no warie na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno nigetha uhote kuonio na part iyo ya rũgongo kũrĩa andũ mendete haha hakuhĩ na bara. Ĩnĩ roho yake ĩrĩ ngwĩci no mũndũ ũmwe kana ĩrĩ magũrĩte, so no uhote kuonaga part hau ũguo ona ihenya mũno ũrĩa ũngĩhota. So thank you so much. Nitũgũikĩria mabu uka inbox unyandĩkĩre Isinya wandĩke map uikĩrio immediately. Thank you so much.